Ukoretwo uri mutugo wa ekinaĩ kwoheria andu na kumaiya icigo-inĩ imwe cia Kiharu. Muingi wa matura maya urauga ciaigana ni ciaigana na niho maramenyithirie maabitha a borithi thutha wa kuona ekinaĩ aya ni mekinyia o ta mutugo. Ngari ĩno nĩyo ekinaĩ aya marahũthagĩra gũtabania ciĩko ici, na thutha wa gũkobanĩrio nĩ maabitha a borithi othe marethara, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie ndathũkanĩrio ya mĩcinga. Muingi ndũnatigĩra maabitha a borithi wĩra wa kũhĩtana na ekinaĩ aya kũrĩa marahotire gũikia ngono mwĩkũĩrwo ũmwe. Anjĩra hihi we ekumĩte gũthuguma mekumĩte kana karaha megũthiana na mũkũyũ mecate mambatĩra kababara CDF otwa mũhonjaga ndona nĩmahenyia na mũi nĩ kũrekũraga. Na thutha wa mwĩkũĩrwo ũyũ gũtũngio bara kiundutho nĩ mũingĩ, nĩho aragwetirie aruna kĩana arĩa makoretwo makĩagagia aikari icigo ici, no nao marahonokirio nĩ maabitha a borithi kuma kũrĩ mũingĩ ũrĩa ũraiyũirwo nĩ marakara. Rĩrĩa twamũhonjanga ũhoro tuona nĩwe ũmwe wa arĩa megũcaragio na thaa ici nĩ anyitwo, twĩna thĩna mũingĩ mũno. Tũtikomaga nĩ ũndũ wa andũ aya ũtukũ, kaingĩ mathiaga na tukutuku na nduthi. Aikari a icigo ici cia Wajir, Kongo-inĩ, Mũkũyũ na Kĩawambũri makoretwo magĩkaya kuongerereka kwa wĩkinaĩ icigo-inĩ ici. Mwĩhoko arĩ atĩ thutha wa ekinaĩ aya atatũ gũikio ngono, ũndũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ thĩ nĩguo matige gũikaraga na hahũ hĩndĩ ciothe. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.